Mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika augĩte marita atongoria marĩ na itemi harĩ gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩa gĩthomo gĩtinacerehũrwo, kuona ũndũ ũyũ wahota kũhotomia rũhonge rwa gĩthomo amu aciari aingĩ maya kũremwo kũrũgamĩrĩra ngarama ya igũrũ ya gĩthomo, mũrigo igũrũ rĩa mĩrigo ĩrĩa Akenya matitikĩte kumana na ngarama nene ya ũtũũro. Ndĩrenda kũria thirikari na president angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrema tuwa kuheana free education thĩinĩ wa Kenya ũrĩa ũkoretwo kũhana kuma hĩndĩ ĩrĩa President Kibaki arugũririe ũhoro wa free education thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mwafrika augĩte thirikari ĩrĩ na mbeca nyingĩ na kũrũgamĩrĩra gĩthomo thukuru-inĩ cia mũingĩ ndũbatiĩ gũkorwo arĩ mũrigo ĩtangĩhota gũtitika, akĩenda tabarĩra iria iratwarithio na mbere itarĩ na kĩguni kĩnene kwamba kũrũgamio na kwerekeria kĩgĩna kĩu kũrĩ rũhonge rwa gĩthomo. Handũ ha gwaka affordable houses, mbeca icio ciothe madivert icokio thĩinĩ wa education. Gũtirĩ mũndũ wĩna bata na nyũmba, ona Bible nĩ yugĩte mũndũ eyakĩre ha gũikara na mũndũ eyakĩre nyũmba yake. Mwafrika aikĩtie mĩario ĩno arĩ cukuru-inĩ wa Njatha-inĩ hĩndĩ ya kũhingũra irathi 6 njerũ, akiuga ũrarĩ na irathi cia gĩconoko, waki ũrĩa ũkinyanĩirio kũgerera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF, ikinya rĩrĩa rĩkwambatĩria namba ya arutwo na ikĩro cia gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ. Hĩndĩ ĩyo mbere hau nĩ kũrarĩ irathi irarĩ ngũrũ mũno, ona thitima, ona thĩna wa maĩ, rĩu gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ, tũrekĩra thitima, maĩ tũracokerio, na ithuĩ tũrĩ mwarimũ tũrekĩra wifi, na rĩu nĩ tũrahota gũthoma nĩ ũndũ wa CBC, nĩ twĩna nginya laptop na indo iria ciothe cirendekana gĩthomo-inĩ gĩa CBC. Twathondeka cukuru irathondekwo na rĩu nĩ njega, ciana citũ nĩ irathoma wega na nĩ tũkenete. Ũguo tũracokeria thirikari ngatho nĩ tondũ wa CDF, mbeca icio ihotete gwĩka maũndũ maingĩ mũno na tũkahota kũrehe ciana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia.